mathina ma UTI maria manene ri marima thiini wa kindu gigwitwo itonyo thirari ria njeke. Yes. Ndagitari hau Nema. Tauga wega biu. Nema. Na to haria atumia and especially ni undu uria Ngai akimombete ri. Ni hari ugwati turona na especially na atumia gukorwo mekirite tuciete for lack of better words ri. Ici thurari cia kiriu. Na kiria gika iria guderu. Yetago inya. No gwe kumetaririo ndu. Ndiagwa ndagiti. Ndene itwe gukimenya. Ngikirigwo ni itonja ria bwe. Ndangirigwo ni Gen Z. Ni Gen Z. Riu ri kiria hekaga ni atiriri. Icio cithiaga ikahiana tari Thika Road ni highway ya kuruta bacteria to tugire infection kana germs iria cia infection cia mathugumo ri 90% ciumaga njira ya kioro no ngirwa bacteria ta E. coli Escherichia coli eo ni bacteria normal kioro-ini giaku Klebsiella Proteus nyamuta Pseudomonas icio ni uguciona mathugumo kioro-ini no cioka mathugumo-ini ri nicio cirerehe urinary tract infection ciukaga atia no ciuke ringi thuru uria tuga mundu gukiwipe kwihura njira ya kioro aroetie na mbere no ciuke ringi na andu ringi kuonana kimwiri although not sexually transmitted ni ringi agakorwo mundu ringi for some reason ri ni ahutie njira ya thutha no ka njira ya mbere ni ringi nyingi ingituma ri ni nguo icio turauga tondu gakuo kau ri gegukera njira ya kioro na gakere njira ya mathugumo so bacteria ici ciena swing iri tinda igi swing kuma thutha mbere no menye riu uhihie ekorokoro-ini cia mihang'o yake ciake agithio uguo na so kiria tugaga ni ati bacteria iria irauma thutha ri ingiuka mbere ni thina no cia mbere ingithi thutha itire thina bacteria iria ci existaga mathugumo-ini yes ona citari murimu cingicoka ithie na guku thutha itire bara although mathugumo gutire bacteria ona kunu ona gutire mathugumo is purely sterile mathugumo matire kiria kigia bacteria ri ni njira yo ciari ya mutumia so bacteria iria ci njira yo ciari ri ingithie njira ya kioro itire thina no iria ci njira ya kioro ingiuka mbere icio ikoragwo ari ugwati munene muno